Ngai twikire maundu maria wekaga tene mahinda maya matuko matanathira. Ngai twikire maundu maria wekaga tene mahinda maya matuko matanathira. Bwana asifiwe. Nĩngwĩhoka Ngai nĩakũrĩithĩtie na agakumenyerera. Nĩ niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩngenete mũno nĩ Mwathani gũtũma tuone mũthia wa mwaka wa 2021. Nĩkugĩra tũraugĩra ũhoro mwaka wa 2021 na ndĩna kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na topic ya kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rurumukia wĩra waku Ngai. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa ndĩnayo kana ya kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, rurumukia wĩra waku Ngai. Nĩngwenda gũgũteithia gũcenjia mũhoere, kana no nyende gũgũteithia kuoya ikinya rĩa kũgĩa na ihoya rĩa hoirwo nĩ mũndũ wĩ haha ũgwĩtwo Habakuku. Ũngenagia mũno na maandĩko mangenagia mũno. Ta thikĩrĩria ũrĩa marauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku gĩcunjĩ kĩa 3 mũhari wa 2. Roiga atĩrĩrĩ Jehova. Nĩngenaga nĩ ndungata iria ciaranagĩria na Ngai ũguo ta ekũmwĩtetĩke. Ũguo nĩguo Habakuku ararĩria Jehova. Atĩrĩrĩ Jehova, nĩnjiguĩte ũhoro wa ngumo yaku, ngagwatwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa ngumo ya maũndũ marĩa ndanaigua wĩkaga. Hau nĩ niĩ ndongerera. Atĩrĩrĩ Jehova, rurumukia wĩra waku o matukũ maya tũrĩ mĩaka ĩtanathira. Bwana asifiwe sana. Ũmenyithanie ũhoro wa ciĩko, ũmenyithanie ũhoro waguo ica ikuhĩ mĩaka ĩtanathirĩrĩkĩra. Ona harĩa ũgwatĩtwo nĩ matũkũya-rĩ, menya ũkariganĩrwo nĩ kũiguanĩra tha. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Habakuku, arera Mwathani atĩrĩrĩ, ngumo yaku-rĩ niĩ nĩnjiguĩte, maũndũ marĩa wĩkaga, maũndũ marĩa waneka-rĩ, niĩ nĩnjiguĩte ngumo yaku ndĩnayo kũigana. Ndakũmenyire nĩ ũndũ wa kũigua ngumo yaku, ndagwĩtĩkirie nĩ ũndũ wa kũigua ngumo yaku, ndakwendire nĩ ũndũ wa kũigua ngumo yaku. Maũndũ marĩa waneka, ciama iria wanaringa, ũtongo ũrĩa wanaheana, indo iria wanaheana, ũrĩa wanarũgamia andũ makarũgama wega thĩinĩ waku, ũrĩa wanatũma andũ matuĩke etĩkia, ũrĩa wanatoranĩria andũ, ũrĩa wanarũĩrĩra andũ mbara nyingĩ, ũrĩa wanakorwo hamwe na andũ arĩa mahotereirio kana mahotete na ũgatũma metuĩkĩre ahotani. Nĩ njiguĩte ngumo yaku Ngai. No arera Ngai ciugo cihaha kauga atĩrĩrĩ, ngumo ya maũndũ macio njiguĩte-rĩ na njiguaga-rĩ na ndanaigua waneka-rĩ, rurumukia ngumo ĩyo rĩu, rurumukia maũndũ macio, rurumukia mawĩra macio warutaga tene matukũ-inĩ maya makwa, matukũ-inĩ makwa matanathira. Nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Habakuku arayarĩrĩria haha, ũmenyithanie ũhoro waguo, ũhoro wa ngumo ĩyo ica ikuhĩ matukũ makwa matanathirĩrĩkĩra. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Habakuku-rĩ nĩ ihoya arũgamĩtie mbere ya Ngai. Ta ũrĩa wĩna ihoya ũrũgamĩtie, nĩ maũndũ wendaga Ngai amwĩkĩre, ta ũrĩa nawe ũkoretwo ũkĩra Ngai agwĩkĩre maũndũ. Nĩ mũtũrĩre ahoyaga Ngai amũcenjerie na amũgarũrĩre, o ta ũrĩa nawe ũtũrĩte na ihoya rĩu kwa ihinda inene. No ta thikĩrĩria mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Habakuku ũrĩa arera Ngai, Mwathani, ngumo yaku niĩ ndanakĩmĩigua, ngĩũĩ, ngĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema, ngĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩka. Rĩu arera Ngai atĩrĩ, maũndũ macio wekaga tene ngaigua ngumo-rĩ, indo icio waheanaga ngaigua ngumo-rĩ, ũguo woyaga andũ kuma thĩ ũkamatũgĩria ngaigua ngumo-rĩ, narĩ korwo warurumukia wĩra ũcio, narĩ korwo ngumo ĩyo yarurumuka matukũ-inĩ maya ma muoyo wakwa, matukũ-inĩ maya ndĩna hinya, matukũ-inĩ maya ndĩna ũhoti, na angĩkorwo nĩ harĩ ihoya rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũkristiano o wothe, nĩ kwĩra na kũhoya Ngai akũhe kĩrathimo ihinda rĩrĩ matukũ maku matanathira, ihinda rĩrĩ wĩna hinya, ihinda rĩrĩ wĩna ũhoti. Ti mũndũ wa Ngai ũkaheagwo mũtoka nĩ Ngai ũrĩa ũtũire ũhoyaga, rĩrĩa ũkũrire ona ndũngĩhota kũũkenerera. Ti ũkaheagwo partner ũcio wendaga na ũhoyaga Ngai mũtũrĩre-inĩ waku, rĩrĩa matukũ mathirire, rĩrĩa ũtarĩ na mayũ, rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti, rĩrĩa ũtangĩhota gũkenerera kĩrathimo kĩu. Hoya ihoya rĩrĩ rĩa Habakuku, arera Ngai, nĩ njiguĩte ngumo wanarathimana, nĩ njiguĩte ngumo wanekana wega, na harĩ korwo warurumukia hinya ũcio-ĩ, matukũ-inĩ maya makwa matanathira, matukũ-inĩ makwa ma wĩthĩ, matukũ-inĩ makwa rĩu ndĩna hinya, matukũ-inĩ makwa rĩu ndĩna ũhoti.
Angĩkorwo Ngai nĩabangĩte gũkana kũhe ciana rĩ, nĩakũhe rĩu wĩna hinya, nĩakũhe rĩu mahĩndĩ maku mena hinya, nĩakũhe rĩu ũngĩhota gũcitungata, nĩakũhe rĩu ũngĩhota kumagara, ũrute wĩra onakorwo nĩ wa mĩako na kĩbarũa na kũhũrĩra andũ nguo, nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Reke Ngai arurumukie hinya na ũhoti wake matukũ-inĩ maya, hinya waku ũtanathira, matukũ-inĩ maya wĩna ũhoti, matukũ-inĩ maya wĩna thayũ. Reke Ngai arurumukie hinya na ũhoti wake. Na rĩkorwo wanyita ihoya rĩrĩ rĩa Habakuku, no hoe rĩo mũthenya wa ũmũthĩ, especially ihinda rĩrĩ mwaka ũrathiĩ gũthirĩrĩkĩra, nĩ cioneki irĩkũ ũrarĩ nacio mwaka wa 2021, nĩ iroto irĩkũ ũrarĩ nacio, nĩ ihingĩte, nĩ ikinyanĩrĩte. Akorwo itihingĩte na itikinyanĩrĩte rĩ, gwa mbere ya Ngai ũmwĩre, Jehova nĩ njiguĩte ngumo yaku, nĩ njũĩ wĩ mũrathimani, nĩ njũĩ wĩ mũtugani, nĩ njũĩ wĩ mwĩkani maũndũ mega na matha. Ndahoya atĩrĩrĩ, kũgerera ngumo ĩyo njiguĩte rĩ, rurumukia hinya ũcio, rurumukia ũhoti ũcio matukũ-inĩ maya makwa matanathira. Ngai arokũrathima, Ngai arokuonekera, Ngai arorurumukia hinya wake na ngumo yake matukũ-inĩ maku matanathira. Ngai akũhe kũrĩkĩrĩria kwega kwa mwaka wa 2021, na Ngai akũhe kũingĩra kwega kwa mwaka wa 2022. Wĩingĩre wĩna ũhoti, wĩingĩre wĩna ũcamba, wĩingĩre cioneki na iroto ciaku igũkuhĩrĩria mũno gũkĩra mbere, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndagũcokeria ngatho nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũyũ ũnũmagĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yaku Ndatũmaĩ. Ndakũhoya mũrathime, ndakũhoya mwĩke wega, ndakũhoya mũthamaki wa thamaki ũrurumukie hinya waku toguo wahoirwo mũthamaki nĩ Habakuku, nĩgetha mũndũ ũyũ na mũthikĩrĩria ũyũ na mwĩroreri ũyũ iroto na cioneki ciake ihinge na ikinyanĩre ihinda rĩrĩ mena hinya, na ihinda rĩrĩ mangĩhota gũkenerera irathimo icio. Na maya ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya. Amen and amen. God bless you so much. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩkunda tũmaĩ. Thank you. Thank you.